Urimi wiragwo niguo munyiginyigi wa bururi na urimi wa makorobia ni uhimbiirio na njira nene makiria thiini wa kaunti ya Murang'a. Makorobia maya maguragwo kuma migunda-ini ni andu kiumbe o gwata brokers undu uria ukinyite muthia riu. Gavana Mwangi wa Iria akiuga gutiri mundu gwitikirio kuingira migunda-ini ya andu kaunti-ini ya Murang'a atambite kuhitukio ni thirikari iyo niguo ataririe aragura na bei iriku amu makoretwo makiuna arimi moko ni mathogora matwiku. Acio mugwanja tondu twina maritwa mao na ni twi obici ciao acio nio turenda kuhura biashara nao na mundu uria wothe ugwitikira tuikare thi tucirire bei. To uguo tu amu arimi othe a makorobia guku Murang'a niguo mateithike no nginya maingire thothaiti-ini iria iruguritio niguo makorobia ma arimi othe makonganio hamwe na gwetherwo thoko ta uria arimi a iria makoretwo magiteithika na wendia wa iria. Turenda murimi wothe aingire cooperative iyo akoni urenda tuteithanie nawe tondu wi wiki na ukando ona irio ngire ma wi wiki utunyo kana uhenio nyitio guteithia. Na niguo gwikira undu uyu hinya bunge ya kaunti ya Murang'a ni guthondeka watho uria gukinyaniria kioneki giki. No horo ucio turawikira watho-ini ucio waigua speaker oiga ati cooperative icio ni kumanejwo ni thirikari, cooperative icio ni kuheo mbeca ni thirikari, cooperative icio hindi ya kugura makorobia ni kaheo ngari ni thirikari. Wairia ni augite thirikari nene iri na tabarira ya utambia wa mai ma kurima ya muigana wa ciringi bilioni 3 uria ugutambio icigo iria ciamukagira mbura nini iria ni maragwa na gatanga ya kianda niguo andu makoragwo makihuthira mai urimi-ini wao. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.